Nindacokereria muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo kuhana atia oro ringi nindacokereria muthenya wa muthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe uri wi mwega na Ngai niakumenyereire. Umuthi ni ndoka na ndirenda twaririe uhoro wa kindu gita disadvantages cia muti munene. Ino menya ni kuri arume mari njuguma we, kuri arume mari miti minene na ni kuri arume atumia mendete muti munene muno na ni kuri amwe mendete tumiti medium na ni kuri andu mendete tumiti tunini. Miti ni mithemba igiri, ni kuri grower na ni kuri gashawa. So umuthi ndenda twaririe uhoro wa mundume wi muti munene, disadvantages cia muti munene. Mundume agakugutha kindu nginya ukaigua wi muguthe, ukauga hau ndugacoka ringi ukerira uguthiaga hau gwika atia. Ni kuri arume makoragwo mari arathime muno muno mwena ucio, arathime piu we, ati mundu akurutira kindu uguo ona egukwirire ngiri ndukericukwo, egukwirire kindu kiega ukaigua ni wericukwo ni tondu wa uria akuite, tondu mundu ucio akoragwo akuite size nene fiu ni mundu warathimirwo ni Ngai atari na ihenya. Undu ucio niguo ndirenda twaririe muthenya umuthi tondu o undu ni uri disadvantages ciaguo. Tariu mundu ri muti munini ri, mundu munini disadvantage ya muti munini ri, ndanawariria ha muthenya ungi, mundu wina muti munini ri maita maingi ni agwika ri kamuti gaikara gakiminjukaga na nja gakiruga na nja, iyo ni disadvantage imwe. No to mundu umuthi ndirariria disadvantage ya muti munini ri, ndirariria uhoro wa mundurume ucio wi muti munene, njuguma iyo nene iyo wiganaga nayo ati nie ingikunyita, nie ingigwika, ngakirigwo atiri ona ugikaga mundu ri ni ngwenda umenye ni kuri disadvantage ya muti ucio ukuite, njuguma iyo ukuite niri thina waguo na niri disadvantage ciaguo, na nicio ndirenda kwaririria muthenya wa umuthi. No itanambiriria oro ringi ndimuririkanie ni nie wanyu Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Nindamunyita ugeni o haria hothe muri, haria hothe murathikiriria, haria hothe murerorera, muigue mwi mucii, muigue mukuria kwagiriire. Oro ringi nindakuhoya na gitio witikire kuhinya gakengere nigetha ndekira video igagukinyira na ihenya, ucoke witikire gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa, ucoke utengere kuria kwa YouTube search Pendo TV tondu iyo ndiramurehera tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri kuri aria mataigua ruthiomi ruru ndiraria. Umuthi ndikwenda kwaria maundu maingi muno, namba yakwa ya thimu i hau no uhurire we wina thina wa erectile dysfunction, wina thina wa arthritis, wina thina wa low libido, namba yakwa i hau uhurire thimu nigetha tutuike a kwaraniria na tumenye uria tungiguteithiriria. Karibu sana na wigue wi haria hagiriire. Oro ringi rimwire ni nie wanyu Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Karibuni nigetha tutuike a gutwarana hamwe. Hihi wanaigua arume makigana ukaigua mundu akiuga nie ngoragwo ndi murathime, nie ngoragwo nguite, na ni mabiu warora mundu ucio ri, wamurora ha mubutini ukona mundu ucio ni akuite tondu ni urona he kindu kiimbiire. Mundu ucio aikara thi ri, aikarite thi ri ukona hari kindu kiimbiriire handu, na ni mabiu ukona mundu uyu kunari mundu uyu ni murathime ti gwitwo aretua. No ni ngwenda umenye atiriri, ona ukirathimagwo ri ni kuri disadvantage cia muti ucio munene, ucio wiganaga naguo ukona ni munene, ukona ni mwega. We uturaga ringi uthekagirira mundu uria wina muti munini ri, ni ngwenda umenye muti ucio ni uri disadvantages ciaguo. Na disadvantage ya mbere ni kindu gitagwo atia, disadvantage ya mbere ya mundurume wi kindu gitagwo muti munene kana njuguma na thiimbu nene ni ati mundu uyu hindi iria aragwika no akuiguithie ruo ruingi muno. Ni kuri andu atumia mombitwo, mutumia ringi ri, for example atumia aria makinyite menopause maita maingi ni maremagwo ni ku produce kindu gitagwo estrogen. Koguo mundu uyu maita maingi ukona nginya utendero uria arari naguo ri ni urathie wikaga ati, ni urathie ugithiraga na ugakora mutumia uyu ni atuika dry oro rimwe. Kana ringi ni kuri atumia aria magikoragwo mari dry, mundu uyu ukiri na njuguma nene ni agiuke amithindikiririe thini, oke amitindikiririe thini, umenye ekuma kuu na nyama ciaku akunurite nyama ni tondu wa uria agwika ati, ni tondu uria agutigitie, tondu muti wake mwikwa ati muti wake ni munene. Na tondu nduna preparation ya kuigana ri, oka penetrate thini ri, mundu ucio akiuma thini ri egutiga na mathina maingi muno, ruo ruingi muno. Ni kuri arume maiguithagia atumia ruo ruingi muno, ukona mutumia ni aromiria no nake mutumia ucio akiuma hau nginya guthuguma ndangihota guthii guthuguma, arathie atanganitie maguru ni tondu wa guturwo, ni tondu wa kuigua ruo. Mutumia ucio atindikitwo agithii kioro guthuguma ni mbu aruga ni tondu wa uria ararakitwo, ni tondu wa ki, ni tondu wa uria atindikwo. Disadvantage ya muti munene ni ati mundu uyu no agutigie uru muno.
mundu no agutindike uru muno aragutindika akaigua tangiuma nginya na nyungu ya mwana agutindikaga mara mothe maigua ita megwiteka thi tondu urekire atia ni tondu uri agutindikire ukaigua mutumia no gukaya arakaya ni tondu waki ni tondu uri atindikirwo we nawe gukutura wiganirie andu aria angi nie ndi muti munene muno muti wakwa ni mwega muno nie ngikunyita ungithuria andu aria nie ngikunyita ingĩkũrutĩra wĩra mwega muno ũrathi kũrutĩra mũndũ wĩra na mũndũ ũcio nĩ kũmũnũha ũramũnũha ũrathi kũrutĩra mũndũ wĩra na mũndũ ũcio nĩruo ũramũiguithia nĩ wega onokorwo wĩ mũrathime na mũtĩ mũnene ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ thiĩ ũmenyereire ũkĩingĩra karima-inĩ kau ũrenda kũingĩra ta thiĩ ũkamenyereire wega mũno ũthiĩ ũkamenyereire nĩ ũrakĩenda kũigua wega yes no menyerera mũndũ ũcio ũrathi kuonana nake so muti munene ni utumaga mundu kana partner yaku akaigua ari uncomfortable iga cause discomfort mundu ucio ndari comfortable urira muingira ndari comfortable ukona mundu ucio ri ni ereka ati ni aramena nginya kindu gitagwo ndamurano ni kuria hiki kana atumia mamenyie ndamurano ni tondu acemani na mundurume awari na muti munene wari na kiga kinene akimwika uguo ati kiagũithio thi akiruta uguo kiguaga kugwa ni ta nyoka ukona muhiki ucio ni kiri ati ni ethemaga ndendaga arume ni tondu waki eciragia arume othe ni mahanaine uria acemanie no wari na muti munene ri ageciria ona uria ungi gucemania nake ri egucemania onake urathimitwo na njira iyo kana ukuite njuguma nene na muthemba ucio koguo maita maingĩ ri disadvantage ya mundu wina njuguma nene ri ni ati nginya penetration ni thina tondu the moment mutumia aigua muti ucio ni kuthinikiria uraũthinikiria thiini reke ngwire hau ndũngĩingĩra na mutumia angĩigua biũ ni araigua ruo ni tondu wa muti ucio waku kuma ni ekũhota gwĩka atĩ ni ekũhota kuma tikuga ati tondu uri iguru mutumia ndangiuma mutumia ni ekũhota gwĩka atĩ ni ekũhota kuma tondu na niĩ ndingĩũmĩria gwĩka atĩ ndingĩrĩmĩrĩria ruo ndingĩũmĩrĩria kwana tarĩ x-ray ndĩrahũra nda nĩ gwĩka atĩ ona niĩ nĩ ngwehere ndingĩtĩkĩra mũndũ ũyũ aingĩragia mũnyamũ nginya hakuhĩ umĩre na kanua ona niĩ nĩ gwĩka atĩ ona niĩ nĩ ngweherera koguo disadvantage ya mũtĩ mũnene nĩ atĩ mũndũ nĩ ekũigua ruo na nginya ona kũingĩra thĩinĩ rĩ mũndũ nĩ egũkira nginya kũingĩra thĩinĩ nĩ tondu nĩ areka atĩa nĩ tondu nĩ araigua ruo undu wa kerĩ muti munene ni utumaga kindu gitagwo oral sex ikorwo uncomfortable oral sex ni kuri andu mendete kindu gitagwo oral sex muno ni kuri andu mendete kuonga muti muno mutumia ni wagiuka tata wa ngogoyo ni oka muthuri wake ari haha mwendwa wake ari haha na ni arenda kuongwo muti tata wa ngogoyo ni arehe kanua ni ngiria muti ni akiria muti wakiria muti ucio ri urathi uikurukite ni tondu wa uria wi munene ona nduraiganira nginya kanua ni tondu wa uria uri munene ndagira nginya gwathamia kanua na ndureka na nduraiganira so hindira ureka kindu gitagwo oral sex ri mundu wina muti munene ri mundu makomena akika mwendwa wake ri ni aiguaga ari comfortable ndaiguaga aiganire ni tondu mundu ucio igira muti wake thiini ri ni munene muno ona ni ureka ati ni uramuita ucio ni undu ungi muti munene ni mwega no riu ri ni kuri munene extra ati mundu ucio nginya ni areka ati ni araitwo semani na mutumia utakire kanua kanene kanua kanini tui ucoke uke wingirie mutumia ucio ri ona ni egutahika ni tondu riu ri ageririe muti nduriganira kanua yake ni tondu ni tondu ni munene we nawe ni urenda kuutindikiriria thiini so muti munene ri ni utumaga kindu gitagwo oral sex ikorwo ndirathie na njira iria yagirire ucio ni disadvantage ya keri undu ucio ungi ni ati mundu wina muti munene ni aremagwo ni gwika position nyingi niko position nyingi muno utangihota gwika na muti munene tari uri wina muti munene ni wera mutumia urenda kindu gitagwo dog style ri ni we mutumia ainamirire akuhugukirie thende akuroririe thende ehambe nawe uke wingiritie reke ngwire ungitonywo ni mundurume wina muti munene uiguaga riu no ukuire tondu mundu uyu ri umuigiire wega koguo okahungurite thiini gutiri kindu kiramwika ati gutiri kindu kiramurigiriria ukana thutha mutumia ni okana thutha mundurume ni okana thutha mundurume athi kuingira ri aingagira agathie aingirite pi mutumia aigua nyungu ya mwana tegwatuka akaigua fiu tangikate tangithira no menye riu mundurume aingirire na thutha ri mundurume enda kuingira aingirite piu hakuinginywa nake ekete aingire thiini okaga etindikiria arenda gwika arenda kuingira thiini no tangikorwo na mundurume uria urahota ku limit akamenya muti wakwa wigana ũũ no koguo ni go limit utangikorwo na mundurume ura limit ni hinya muno gwika ni hinya muno
mundu ucio kuiganira hinda mureka atia hinda mureka na ndamurano ni tuka sairo igi sairo etagwo missionary ni ria mutumia akomaga mundurume agoka iguru kogo ageka akaigiria mundurume hindi aigiria akunyitete ri mundurume aigagiria hakuhi aigiria nginya mawaru thiini so ongikorwo mundu ena muti munene ri muti uyu munene ri ni ugutihia nginya mwendwa wake ni ukumuiguithia ruo muno atangikorwo ni mundu ukuhota kulimit haria egukinya kiwango giki mundurume ena muti munene no matihie mundu wake na njira nene muno unlike mundu wina kamuti kanini so ona kaba kamuti kanini kega yo kuiguithia wega handu ha muti muraihu mwega ugukuiguithia ruo kaba kindu gitarakuiguithia kaba kindu gitarakuiguithia ruo na kindu ukuhota kuenjoy so muti munene ri ni uri disadvantages nyingi muno atumia ni kuri atumia makiragiriria tariu atumia aya masista maitu aya makoragwo na guku nja marutaga mawira macio itekugweta hau ri atumia acio ni macemanagia na maundu maingi muno ndanacemania namo makauga ni ndaruteirwo mundu arutire kiga kiagwire thi ta nyoka mundu ari na kiga kiari kinene muno no ndungihota gwika ati ndungihota gwithema already tondu ni witikirire ri na we ni kihe kiria urenda wi biashara ri ni ukumiriria ki ni ukumiriria muti ucio munene so kwenda kuga atia ona wi muti munene ri ona wi murathime na njuguma ri ona wi murathime na murija ri umenye murija ucio ni hari mundu utangiukenerera no menye murija ucio wi advantage ciaguo na ni uri disadvantage ciaguo ni kuri ndirarite advantage cia muti munene no muthe ndaria disadvantage cia muti munene kana mogwati maria muti munene ungikurehera muti munene ni uri mogwati maria ungikurehera gwiciria hau ni wanyita na ni wakimenya nigetha ona aria mena muti munini ri matikae kuiraga macemania na mundu wina njuguma nene irecorera nginya mubuto-ini onawe ukeitikia ukamenya onawe uri na muti ucio waku munini ri muti ucio waku ni hari mundu utararagia toro ni hari mundu uraraga ukiugithia mbu utuku mugima gumakia gukinya hau hwaini wa muthi oro ringi ndimuririkanie ni wanyita tawa ngogo yo Eunice Nyambura na nie njugaga ndamurano no mwaka ithie na mbere mutumia kirota arahuthira nengera uria urahuthira nawe muthuri wona waheo indo gutha piu utegucigwira tha okorwo ni waheo mwatu thua uke piu nginya wigue ni weiganira gukinya hau hwaini wa muthi ndimwendithirie utuku mwega shalom.